Akĩaria hĩndĩ ya kwenja mũthingi wa nyũmba iria iratanywo gwakwo na kwenderio wa Kenya arĩa marutaga wĩra na gũikara mabũrũri-inĩ ma nja, mwandĩki mũkaru wa ministry ya maũndũ ma nja ũrĩa ũrũmbũyanagia na Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri, Roslyn Njogu, augĩte thirikari nĩ ĩrathugunda gũcokanĩrĩria honge iria iheanaga marũa ma ũthami nĩguo gũthondeka metha ĩmwe ya ũheani wa marũa nĩguo kũhotithia Akenya aingĩ kũihũria mĩeke ya mawĩra marĩa marabatara aruti wĩra nja wa bũrũri. This is a hustler nation. We want to give the hustlers a great opportunity to move up. Some of these opportunities are going to be found abroad, and so we want our people to go and experience the cultures abroad, to go and find those opportunities there. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nja, Lucas Jega, arauga mathĩna maingĩ ya Kenya matũnganaga namo marĩ nja wa bũrũri nĩ kwaga gũthererio maratathi mao, na ũguo aingĩ maikaraga mehithĩte, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari ĩngĩmateithia na marũa makinyanĩru ma ũruti wa wĩra nĩguo mathũkũme makĩinũkagia ũtonga na mũciĩ. No mũndũ angĩmenya atĩ ndathiĩ ofici ĩmwe ngũthiĩ ndĩkie maũndũ macio nyume na marũa marĩa majagĩrĩirwo gũkorwo namo nĩgetha ngĩcoka Rũraya thiĩ ngethere andũ kĩrĩa, na tondũ rĩu gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mũtaratara wa thirikari nĩ ũgũtũma ũhoro ũcio ũhũthe na andũ aingĩ mahote gũthiĩ matarĩ na mathĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mangĩtũteithia nĩ kwaria na maembassy magethera andũ ao, akorwo nĩ kũndũ marenda mathiĩ exchange program, maũndũ macio mothe magathondekwo nĩgetha hatirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩrana. Thirikari ĩkauga andũ acio nĩ ithuĩ tũmahete marũa mateithie nĩgetha magĩe na visa. Nĩ woni ũnyitĩtwo mbaru nĩ Charles Kameria, ũrĩa ũthurĩtwo nĩ thirikari gũthikagĩrĩria makaya ma Akenya acio, akiuga korwo no gũthondekwo metha ĩmwe ya gũtungatĩra Akenya arĩa marenda gũthiĩ nja kũruta wĩra, no mahũthĩrio mũrigo, mahinda na thogora wa ũheani wa marũa ma ũthami. No mangĩhota kũrelax ũhoro ũcio na mauge atĩrĩrĩ, thutha mũtheri no akorwo nĩ ngaigatwo no nĩ ngwenda gwĩtheria, makwenda ũteithio ũrĩkũ? Kwoguo rĩu tuoe tũmorio nao mwena ũrĩa ũngĩ, twethe njĩra cia kũmoria, tũhe data cianyu nĩgetha mũhote gwĩka atĩa, gũkinyĩrĩka. One Voice Consortium where I am the special envoy for government. Akenya aingĩ makoretwo makĩruta wĩra nja wa bũrũri na kũigithia ũtonga wao mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte na onjoria kũnyitana nĩguo gũbanga ũrĩa ũtonga ũyũ ũkũramatwo na wage gũitangwo, nĩguo hĩndĩ ya gũcoka na mũciĩ ũmwe agakorwo na mũikarĩre mwega. Tũoeria VAT tũmaũndũ ta tũu tũhota gũteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha magĩe na nyũmba. Ĩmwe ya tabarĩra nĩ ĩrĩa mwandĩki mũkaru Roslyn Njogu ararugũragia kũrĩa Akenya arĩa maikaraga kũraya na mũciĩ manyitanĩire gwaka na gũcoka kwendia nyũmba cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Zimmerman, Kiabu, handũ-inĩ ha Inoro TV. Kuma Zimmerman kaunti-inĩ ya Kiabu, njĩtagwo Charles Gĩkunga, Wakariukim.